don't know. Yes. No kone modo mugeteithania muno. No ritondo ndo mokire ati hijo ni makuna ndugegeithia mundu. Ore mo mwe ngira tukamwira wi mwega. Kana wakora make ni matu. Agikondro na ndu he mundu ngigorwo na maitho ne odi gukigeithia. Kuringana na githithi kana. Githithi ne gikuonagia. Hata ukiona oyo sa. Na gikono ane mundu wathio mihango ta beri. Mwire wi mwega. Mumenyane. Wi mwega umuthi hehoire rari kuo. Ya mweri wa Julai ni thiru. Ni kwega utioneka ni gutanuku. No ko muliganitie na people igituika yaku. Ni. Ndugetigire gukuo ana tondu ariri. Wahota gukuo ana ni ngari. Ni mundu akoige haria kumagira. Digo kiga tondu ikame ngari ni riu. Yes, borono wa Kenya muthuri wetagwo John Waigumo wa Quickmart Supermarket. Kole mwana wa Westland. Yes. Ajira kugeithie Waigumo. Ndageithika muno. Na magicokia kanyamu gaka kanini. Gaka ha mundu iga merigo kau kanini gakandi kaigana gakandi kaigana kibandi. Okay, kunyite wa the supermarket wina murigo ri he hari otiga murigo. Yes. Na watiga murigo he kanyamu neagu. Kanyamu kau ni manyihie ri ukata karia gatene. Kai masejiria. Kau mundu rahota ginya kurura nako town. Ni marahire kage kaigana ibuku. O mara karia gatene kanini magite. Magite. Makire kigana ibuku. Makine hiye ni ta onyitete ugo ni ta ngari we kire ni ta ikanga. Ne andu mathia tondu andu mathia matiga merigo hau. Uratiga murigo hau. Ukorura nako town. Andu mathia matiga merigo. Ukamenya ni urarorerwo. Ni urarorerwo. Ukathie we. Riu uthi kurura town. Ni ndanyita. Riu giki mundu hota kurura nakio. Mamenya andu ni matiga merigo maroragirwo. Marare Kenya kigaketwo mariko mathani magana. Kigata kegere. Takujira hujia kana ikanga. Riu urakora hena ginya supermarket mandikite 4 ways. Hawa nyari kimende. Thutha hagari ukinyariro wa nderebo. Riu kanyamu kau ndungiora ginya nako. Riu ndungithie nako okay. No ni na nduragia bado supermarket ri. Mbere jona ni matigire gutucoka message ya thwiti. Na magika wega. Ndoigite ndithia na thwiti cio nani ngamanengera ngamera ndu ndenda ku cia kija 10. Makanengera 10 tondu agiko thwiti ni atwikire bia. No ukagura kindu na thwiti. Ni ogiko manajokire message ya thwiti ri. Ona matike mukire thwiti ndoka na thiga no kindu kia igana. Yes. Mutinge jokeria thwiti na nani ndamurehera thwiti mutikuoya. Ucio ne ungumania. No mugire ndi na thwiti ciakwa no muona nyu no mureke njoe kindu kingi. Kwa kire matigite message ya thwiti. Kamukabe gaka twikiraga maciringi ri. Tondu he kamukabe gako kaigitwo haha ri. Ni matwaraga kuria maigaga kamekaga atia maciringi mau. Ni kamwene. Kana karimuka. Karimu kamwene. Ndaigwaga ni gagutwaranga kuno riu na ndiona hatwe na ibau. Tere ne kandikagwo gibau. Ati karathi. Kamini karatathi agani tura maciringi maya maratwarwo kuna. Children's home. No ndigwiciria he mundu ngikia noti kwicindo. Noti. Riu andu mekaga maciringi. Ko no matwaraga No matwaraga. Ndine ndutite wira supermarket. Na he ndatugite ngaingira mithuguti-ini ni kuhuta. Ngagwa ni kwiringikithia. Ndaingiraga ndaheyo kindu gia kuria rucine na ndaheyo 15,000 mweri. Riu ndwiria kindu na no gutinda urugamite nie ndethirurukithio guo ngiingiria mutwe muthuguiti riu magioka kunjoya ndarona anjirie ndikaro ugerikiire mithuguiti wacoka woyo uringikire. Haya gatheti ya People Daily gatheti ina maundu maingĩ ndeto ya SHA nĩ no yathina mbere na gũtogota. SHA nĩyo SHA kahora icio ciĩtiganĩte ndũngiuga itiganĩte mũno warora tondũ igua maũndũ marĩa nĩ maũndũ horrific nĩ maũndũ ma gũkũywo maũndũ ma gũkĩra gĩtu. SHA kahora tũramaka nĩ kũigua ũrĩa andũ na niĩ ndeciria ũhoro wa SHA kahora wega ndiũĩ nĩkĩ ngoragwo rĩmwe na nganja. Karigwo bũrũri wĩna honge iria ciothe tũkoragwo nacio cia ũthuthuria ũrĩa andũ 450 mangĩkua na mathikwo ndeto itekũmenyeka atĩ tũmenyage thutha wa ũhoro wothe
tugithikuria miri hono wa Shakahora rimwe ni thiaga no ringu ni meciria makwa rimwe rimwe meciria ni mundu etekiritio gwiciria ni mundu etekiritio rimwe thiaga geciria ai toko no kiundu kingi gikiritio Shakahora riu gikahithanio na Shakahora no bururi uyu andu ni makoretwo magithwo muno kaigua ngakia family itironeka andu ni magire andu batura methaga andu ndiriguire thibitari imwe kuria Naivasha actually anga ni rita ria gatatu mwaka uyu mathikite miri tufuri ni twa muito na ti miri tatu ni miri mirongo tiene matiyagira gutire andu matwaraga mundu wa moshari matoi matuite ati makamurekereria kou koguo ngeigua miri etwaritwo andu ao no kona matioi koguo ni andu no ko matura macaragia mundu wao makamwetha na no ko tondu arutitwo kundu kuraya ri ona andu matwisi horo wa ta Naivasha rigi oguo riu Mashakahora maya ni mamakagia no anyway goda kuga kiundu kirega Shakahora gathi na besha Shakahora ni kindu gia gukumakia ona gikira thi na be gukora twanga kwambia nga whatever ni kindu gia gukumakia still maundu maya masha no magukumakia koguo mothe mena hora handu koguo hena kiundu gia gukumakia koguo be undu hititio ukiringithania maundu macio meri anyway ndeto ni ukumithoma netumiaritie muno ni ugumithoma ngathiti-ini ya People Daily ni uguthoma ndeto ya gavana aria maracoka gutuika ni mekuhingurirwo thitango gavana wa tene uretagwo Ngamati undu umwe na uyu witagwo Hilary Balchok ni wa kuria Bomet DPP ni aroigire acio mahingurirwo thitango thitango imwe iraregwo ta cia gavana wa Kiambu wa Matangi netwagwetete muthenya wa ira na ndikwenda gucokera ndeto cia Kiambu anyway turagwetete muthenya wa ira ndungiuka uge ati urathitanga mundu ni undu wa mahitia mekikire 2017 ona ti mahitia ma governor mbere arethagirirwo mahitia governor maraga ndu twaga mahitia ma governor riu reke tucoke mahitia ma senate ona gukahana kakwaga gwatwika atiriri he kambuni ironekana mbere ni wekuruhanitio nayo ni aheirwo wira akoria kiuria kare ni heana wira wa barabara wira wa barabara ndu heanagwo ni kura kana kera no nginya ni guthinikiria wathinikiriirie kera no nginya no guthinikiria wathinikiriirie kura haya ndamithikiriirie atia wakiri kamiti-ini ya barabara kadari kamiti-ini ndeika itwa gutike kamiti ya mundu umwe wanona maundu maya ona DPP na kene aronire no maundu ma minyonyo gwicira mera thi mwike uthuthuria wa bata ukuigwa Matangi agethwo riu high school riu kwata guthii uguo tondu waga haha ni waga mahitia ma wi gavana ni macoka riu mahitia ma senator matiraingirana ni toria nake kwire ungira mundu rethwo uguo na ndaroneka mahitia no kiuge ona ni mundu tondu wethetwo biu na mahitia matironeka nginya magacokwo ma 2017 no uge mundu ucio ni madakiri na maroro ni mutheru tondu methwo macoko nginya 2017 nginya monde mareonwaga matiraingirana ni ta uria njugaga Gachagua ndari ni njitikitie Gachagua ndari na kaundu ka ungumania korwo ni ari kangitindikitwo ati Gachagua korwo ni endetie pini pini imwe agira ithago wakwa bini akorwo ni endehirie rũhonge rumwe bini mundu wagiragwo nginya hihi wende tukorora maundu manyu na brother yaku ungiona taduteirwo kaundu kau no kogo wetire ni ngugaga ndeto no ya Matangi ni irageteanirio ni maundu political na ndeto ya Kiambu ndikwenda kumenyaria ni turamiaritie muthenya wa ira no tabotige hanini jikira Kiambu o ndagika mwe tu njitikirie ona kwa turaritie muthenya wa ira maundu mere mana ihenya oguo ndaiga ndeto ni political gwenda kwira wa Matangi kuhonoka nyongo ti kuhonoka ndigana ti ati ni utiganitwo nawe aha no setback yoneka ni ugukorwo ringi na hihi wata gukorwo through MCAs ni marari kuria ni maheirwo 100 hindi no andu a Kiambu marathiite no konjire yo no ire ndutiganitwo nawe koguo wiharirie cio ndo wa mbere wa keri mandagitari maya ma Kiambu magomete ona yo no njira political na ti othe magomete ndagitari ara magomete ni andu anini no ni political actually hindi ria mwana akuire thibitari-ini ni undu wa gutwika ati ndagitari mari mugomo thibitari yo yari na ndagitari eri
ona gugacoka gukoibuka amwe nio moyaga video ya mwana ucio na maundu maria mothe mathiaga na mbere nio moyaga video nigetha ndeto ya maundu maya ikorwo ni gukinya tareke ngwire itumi iria ciratumaga kana itumite ndagitari amwe magome Kiambu. Ndagitari maringa atiriri mucara ri ndukaga tene ukaga mweri cigana ndukaga mweri 30 ukaga mweri 5 6 kae mesa wate acio kamurihago wega atia mweri 6 no mugateta mutiuke mwarie na andu amwe me maundu-ini maingi ona andu me thiini wa private sector thiko icio na kurihwo mucara mweri 15 atakiri undu munene ona actually ona gutiririo mucara mugakinyanira wa mweri ungi atakiri undu munene yeah andu aingi in fact acio ni andu very privileged andu aingi ona guthi mundu okoweteire mucara mweri 30 maita maingi ona mucara ukinyaga mweri 5 okera ngai ni wega tondu mathina mekwo all over ni maroigaga oguo magacoka makoiga atiriri ni turahurwo transfer tanjikiriria one ndagitari wa Kiambu ndarahurwo transfer kuma Kiambu agatwarwo Mvita ndararutwo Kiambu agatwarwo Northeastern anarutwo Kiambu agatwarwo Rari etondo ni within Kiambu anarutwo Kiambu agatwarwo Thika anarutwo Thika agatwarwo Gatundu yani ona wathamio na hurwo transfer ndurabatara guthamia ciana cia kuthukuru etondo warutwo Kiambu uthie Thika ri ciana wathamia thukuru niki thiti handu ngithiaga no ndagitari matiendaga actually no njire governor the meke madagitari ma transfer matiendaga gutuika transferred no niki ni akode ndagitari na andu ire Kiambu nie menyaga maundu ria megucorwo guku nigetha arwaru moka ngamatuma gathibitari gakwa ke hau hakuhi ngoya rada riu wanduta Kiambu hundu ari Thika ri ni kuga mibango yakwa yothe ndirekaga ya gutuma arwaru gathibitari gakwa no abo wa miharagania ndagitari ona ndagirwo guikara station imwe makiria ma miaka 2-3 tondu maundu maya ma ukora thibitari cia muingi ugakora gutire no tungata no thibitari cia private ni naruta wira maundu maya mathia na mbere ni mundu gutura ati atuire station imwe miaka 10 thamio utanagia meri eni waikaranga ningi ugathamio na borithi riguo magirire matana menyana na mikora ya hau ri magathamio tena kajeranja anyway ndeto cia Kiambu yake ndicikinyia hau areke tugicoka gatheti-ini ya People Daily gwete ndienda kwaria rwa Kiambu no reke ndikie na riri Kiambu ino rero ti Mount Kenya ndambirie gwiciria horo ucio muno ndreciria atiriri ni ugai wa mbia aca ti ugai wa mbia tondu gutire kindu kengigiria Kiambu igairwo mbeca i hari eri na ndingikienjwo igitwarwo kundu ti nigetha gituike ni agairwo mbeca ti horo wa mbeca o ni horo political na ni horo ogeretwo kuma haraya muno ni kuri andu meciragia mwe haha ni kuri andu meciragia miaka 10 mbere wani ukuririkana tugika census ni kuri andu mamenyete census ni kahuthirwo ugai-ini wa mbeca tutura tutetaga ati icigo imwe ni ikoretwo gitumirwo mbeca uria gutari ni undu ni maingihie namba ya andu acio ni mamenyaga mbere na magituia maiyo ona andu aingi ni metikagira makoiga atongoria itu kahinda kari ho ni macungite na rita riri kiundu-ini giki gia Kiambu kiundu giki no kio kirathi na mbere kagwire maundu maria mangiko magithie na mbere ona ti horo wa maundu maria marerwo ati anga regional government cia utaguko igiukanga Kiambu anga kugia mbeca nyingi no ndu wa kiuta kiu Kiambu ni county ya bata muno neo bedroom ya Nairobi ni county ina uingi wa andu waigwa county ina andu milioni 3 ndugathake nayo ni county utonga muingi muno ti county nyingi cie utonga uria wi Kiambu county ungithie kuria mugunda haha na andu othe maratengera kugura migunda na ha Kiambu road eke mwene makiria ma ciringi milioni 100 andu aya othe wiguaga aria megatu othe maracindanira gukorwo mena Kenya ga Kiambu yes gutire mundu utagikara kuria gwenda guikara bururi-ini wa Kenya kuri wiathi ucio na gutire mundu wina thina no guo no Kiambu ni twikite kindu gia bata muno kuri andu aingi erero etika gutuika ya Mount Kenya niki tondu Kiambu ni ndataririo horo wa bata wayo no uria Kiambu kirugamo kayo kihana bururi-ini actually Kiambu ni undu wa uria andu othe meku ihana ta Nairobi erero ndigatuika Mount Kenya niki ni Mount Kenya matige gwiciria Kiambu ni aoika tuigai riu Kiambu erero etuike special ta Nairobi kana hihi ta Naikuru tondu Naikuru ni wonaga ona yo ni andu othe nigetha andu a Kiambu
andu a Mount Kenya matige gwiciria Kiambu ni yao oika. Kiambu ituike ni special ni andu othe. Andu aria magoka kurugama governor mariragwo Kiambu ti ya Mount Kenya. Kuoguo kirugama governor caria governor wa kabira ingĩ iria cie Kiambu. Ukoragwo ati running mate waku na Kùruta icio ũngĩenda kurugama governor ndũngĩcaria running mate andu a kabira ĩmwe. Nairobi ũtaguo. Kiambu nĩ kaũndũ gake karacorwo. Ũrĩa ũrĩragwo we akorwo nĩwenda governor ũmenye Kiambu rĩu ti Mount Kenya. Aca. Koguo ndũkarũgame o ũguo caria running mate wa andu arĩa angĩ othe represented Kiambu. Kiambu rĩu ti ya mũndũ wa rũthiomi rũmwe. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũracorwo nĩgetha gũgakinya handũ ona governor wa Kiambu gũcoke gũtuĩke no ime o handũ oro hothe tondũ Kiambu nĩ yatuĩka atĩ nĩ special. Nĩ yatuĩka ihanya Nairobi. Na maundu maya nĩ maceragwo ekengwiho taru hĩndĩ ĩrĩa kwarorirwo kũrĩa Uasin Gishu gũkĩoneka he handũ andu a Mount Kenya mari Uasin Gishu. Gũkĩoneka andũ aya nĩ magathiĩ handũ makorwo mena MP wao within Uasin Gishu. Tondũ nĩ aingĩ gacigo kamwe harĩa Eldoret. Constituency ciothe ikigayo ciagairwo ihutĩtie Eldoret nĩgetha namba ĩno ndĩgacoke gũtuĩka ĩ hamwe. Namba ĩno ya andũ a Mount Kenya ĩtuĩke amwe nĩ matwarwo Keses, angĩ nĩ matwarwo Nabuko. Ikĩgayanio ũguo ciothe ihutie nĩgetha tũnamba tũu tũtuĩke nĩ twanyaganio. Acio nĩ andũ macorete makamenya andũ aya no makinye handũ mecagũrĩre MP. Na maracogora MP hihi gĩcigo-inĩ kĩroneka kama tangĩendwo makorwo mena MP. Kĩũndũ gĩkĩ no ta kĩrĩa kĩarĩ-ho gũkĩrehwo national schools. Reke ngũtarĩrie kaũndũ gabangirwo hĩndĩ ĩrĩa gwacoragwo thukuru national. Thukuru national ũngĩrora wega rĩ. No na maana maundu mundu angĩgĩthiĩ Google-inĩ aroreri. Thukuru national nyingĩ ciarĩ Central Province iria cietagwo provinces ciarĩ Central Kenya. Thukuru provincial nyingĩ ciarĩ Rift Valley. Na ithuĩ tũgakera tũkambia gwĩtĩa atĩrĩrĩ thukuru national nyingĩ cie gwitũ. Eke ngwĩre ona gwari thukuru national nĩ ya bũrũri wothe. Provincial ĩgĩthondekwo yathondekagwo yamũkĩre arutwo a kũu a provincial. So haha coretwo atĩrĩrĩ thukuru iria njega ciothe cianyu rĩ kĩrĩa rĩ Mount Kenya kana tuge Central Kenya rĩ gwacorirwo gũkĩrwo atĩ thukuru iria njega cianyu nĩ citũ ithuothe. Ĩtondũ yarwo nĩ national nĩ yanyu inyuothe nĩ ya bũrũri wothe mũkũgayana inyuothe. Kĩrĩa kĩega kĩanyu nĩ gitũ ithuothe. No kĩrĩa kĩega gitũ nĩ gitũ. Wanyita? Kuoguo nĩgetha thukuru iria njega cia gĩcigo gĩa gatagatĩ ithomo nĩ andũ othe ikĩro nĩ national. Ti kuga atĩ gũkũ nĩ gũkwenda thukuru iria njega mũno. Aca no icio njega cianyu tũgũthoma ithuothe kũu. Iria njega citũ tũgũthoma tũrĩka. Rĩu tũrorete hau rĩu gũkĩrehwo national nyingĩ gũkũ no na provincial igĩcoka igĩkorwo ciĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu thukuru yothe njega andũ othe makagayanaga a bũrũri wothe. No kũrĩ thukuru national muhiano kũndũ ta kũ tuge ta Kikuyu for example. No kũrĩ arutwo arĩa moimĩte kũu no kũrĩ nĩ anini mũno. No wage. Yes. Tondũ rĩu ĩhingũrĩirwo andũ othe. No andũ angĩ makerigĩria makoiga ici citũ nĩ kau nĩ kaũndũ gokĩte tene. Kiambu nĩ kaũndũ gaka karacorwo. Ithe ndĩagĩreno mũno. Nĩ itũ ithuothe. Nĩ sisi gatĩra kaitũrũria kũrũria andũ. Nĩ tha. Tũkinyie hau. Maũndũ nĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngwĩciria nĩtũrĩaria maũndũ maya megiĩ ithugunda rĩa ũgarũri wa gatiba. Tumia kũu. Gatiba nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maraiga ĩgarũrwo. No haha nĩ handũ hangĩ hena maheni moru mũno. Maheni moru piũ. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩronania mwĩyendo wa ateti. Ndĩraiguire ateti amwe makiuga atĩrĩrĩ Kenya nĩ nini mũno gũkorwo na county 47 na gũkorwo na magavana 47. Haya ndĩroiga bastic hau nĩ hega. Ĩma tondũ magavana maya mothe nĩkona mbeca itiratigara tondũ irathi kũrĩha mĩcara na maũndũ ta macio. Koguo mũndũ ũcio oiga atĩ county 47 nĩ nyingĩ mũno magavana 47 nĩ maingĩ mũno. Ndĩrona mũndũ ũcio nĩ eciria arathiĩ na mbere na kwaria aroiga rĩu tũgwĩka atĩa tũgwĩka atĩrĩrĩ ndikwenda county ona ĩmwe ĩthario. Koguo tũrona county 47 no nĩ ndĩrenda tuongerere regional thirikari regional. Rĩu nyingĩ nĩ kuongerera thirikari regional nĩ kuga atĩrĩrĩ tũkorwo na region 14. Ithe ta rĩu gũkũ Mount Kenya rĩ tũtirĩ na Kiambu Murang'a rĩu ningĩ tũgĩe na gavana wa gavana acio.
Riu ni tugä na regional governor ene maundu tugukinya hau